Jaji maitũ nĩ mai, ma prosecutor maitũ nĩ mai, ona ithuĩ no ithuĩ tũthondekaga wa akĩmũthaitha mũno ndagacingate ciume bũrũri ũcio. Haha nĩho haramakirie rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Ndĩrona by the way oha tũtikũruta wĩra mũritũ, tondũ ũngĩkahaicia ndaimono ndege ĩthiĩ TZ, by the way nĩ thogora wĩ igũrũ kana Singapore. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Cigũikara ũkũ. Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa nimetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ondakinya igũrũ. Mare no nĩ nene Na nĩngĩrĩ hinya no nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtooria, nĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. mare no nĩ nene Na nĩngĩrĩ hinya no nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtooria, nĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. ndikagarũrũka Kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ondakinya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akĩmũthaitha mũno ndagacingate ciume. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkĩ atĩa, na nĩ kĩũgĩ mbarĩ cio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kũu kĩrĩma-inĩ kwarĩ rũũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩaga, nacio ngoma ikĩmũthaitha ikiuga tũtũme thĩinĩ wa ngũrwe iria tũitonye cio. Haleluya. Nake agĩciĩtĩkĩria, nacio ngoma iria thũku ikiuma igĩtũnya ngũrwe. Rũũru ruothe rwa ngũrwe rũgĩkĩharũrũka kĩgaragaro-inĩ na ihenya, rũgĩtonya o iria thĩinĩ. Ngũrwe cigana ta 2,000 igĩitwo maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Kĩrĩa gĩothe kĩonekete na njĩra ĩtarĩ halali gĩkũrĩra maĩ-inĩ mũthenya barigici, gĩkũrĩra maĩ-inĩ mũthenya. Na kũrĩ andũ mategũtuo nĩ ihĩ ciao na airĩtu ao, acio maracarĩrio mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ mategũtuo nĩ ciana ciao, kũrĩ andũ mategũtuo nĩ ihĩ ciao na airĩtu ao. No ũtonga ũyũ wothe, ũtonga ũninagwo nĩ indo ithatũ, na ĩkoragwo arĩ mbara ya Ngai. Ũtonga nĩ ũninagwo nĩ maĩ, ũtonga nĩ ũninagwo nĩ rũhuho na mwaki,
ona ti ithatu ndiratarite ciothe igoka mugwanja. He mutongoria umwe wari woikaine muno thiini wa bururi wa Kenya, nari murata wakwa muno, na ndi mwanake munyini ndathiaga gwake haha Rinjiwe kumucerera. Arwara na akiuma wathani-ini tondu ri wa gwitu Githunguri. Aikarite thi ariaga o kaira ngoro, aria mutu kiro ici na nyama kiro ici rucini na hwaini kuu ti kunina indo. Ndakwira indo cianinirwo ni mutu na nya, witigire Ngai. Gutire kundu Ngai atangininira indo ciaku, gutire. Na Ngai uyu ndanyururagio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ti muria, ageragia kuoyo oyagwo na mitiri cietagwo atia, cietagwo kibari, kaigirirwo hau gatagati, akoyo atwarwo toro, na agikinya toro ningi ni ariganirwo kana ni ekurite kana ndekuri. Ndingienda kuherithio na ngima, ndingienda kuherithio na nyama. Kindu giothe kirahandwo ni gikugethwo. Undu wothe murahanda mwi mawabici-ini, mwi nja ya mawabici, ni mukugetha. Ngai witu arotuteithia. Naguo tonga wothe wonekete na njira itari halali, mwene uhoti, mwene hinya ni ekuuthatiria mai-ini. Ruru ruothe rwa ngurwe ndugikiharuruka kigaragaro-ini. No menye ngurwe, tarora mundu ucio muriganitie, mwire ngurwe itioi guthambira. Ngurwe nekiritwo ni ngui, ngui no imeikie mai-ini na yume. Ni uri wamenya uguo? Mburi no imeikie mai-ini na yiki atia? Ng'ombe no imeikie mai-ini na yiki atia? Kana mutiatwaraga ng'ombe minanda? Ngurwe ndirutaga. Ngurwe ndioi guthambira. Uguo ihinda ria gutwarwo ni mai ria kinya, ihinda ria kuninirwo kiria gigiaku ria kinya, ndwimenya guthambira tondu kuninwo ta ngurwe. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, laini ya 14, nao ariithi makiura makiheana uhoro ucio itura-ini ona migunda-ini, andu magigiuka kuona undu ucio wikitwo uria. Ukai muone Jesu ni mwega, ukani muone akiringa cia mai. Ukai muone Jesu ni mwega, ukani muone Jesu ni mwega, ukai muone Jesu ni mwega. Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, kuria guothe Jesu athiaga ni ohoranaga, Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, kuria guothe Jesu athiaga ni ahonanagia, Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, kuria guothe Jesu athiaga ni ohoranaga, Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, kuria guothe Jesu ageraga theragia njira, Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, kuria guothe Jesu atheraga huthagia njira, Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, kuria guothe Jesu ageraga huthagia njira, Kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega, kuria guothe Jesu athiaga ni ahonanagia, Kuria
athiaga nĩonanagia guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩarathimaga guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ ageraga theragia njĩra guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ ageraga ũthagia njĩra guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩohoranaga guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩatuganaga guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga onagia cionje guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga onagia arwaru guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩatuganaga guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩateithagia andũ guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩateithagia andũ guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩohoranaga guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩateithagia andũ guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga theragia njĩra guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ ageraga theragia njĩra guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩonanagia guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩohoranaga guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩagegagia andũ guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩagegagia andũ guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega guothe Jesũ athiaga ekaga wega kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega guothe Jesũ athiaga ekaga wega guothe Jesũ athiaga nĩohoranaga guothe Jesũ athiaga ekaga wega guothe Jesũ athiaga theragia njĩra guothe Jesũ athiaga ekaga wega Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nao arĩithi makĩũra makĩheana ũhoro ũcio itũũra-inĩ ona mĩgũnda-inĩ. Andũ magĩũka kuona ũndũ ũcio ũrĩa Bwana asifiwe sana. Andũ magĩũka kuona njĩra ĩrarĩ igweta ĩtekũgereka ĩkĩgereka. Andũ magĩũka kuona ũndũ ũcio wĩkĩtwo. Andũ magĩũka kuona mũndũ ũratũũraga muohe ohoretwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tarũgama ina igũrũ twambe tũgoce Ngai nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka. Haleluya. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Tondũ njĩra iria ihingĩtwo nĩ ciahingũka. Bwana asifiwe sana. Utonga ũrĩa ũraiyĩtwo nĩ itonga nĩ ũgũthererio nĩ maĩ.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na andũ othe nĩ megũka kuona ũrĩa Jesũ eke. Tarora mũndũ ũcio mũgeithie high five ũmwĩre nĩ ihinda rĩa Ngai arute wĩra. Mũgeithie high five ũmwĩre twarega na mĩgũnda itũ, twarega na ndũnyũ citũ, twarega na cikaro citũ, twarega na ibanda citũ, tondũ kũrĩa Jesũ aragera gũtigatũrathima na njĩra ciothe nĩ hingũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩrĩa ĩtageragwo nĩ ĩkũgere, nĩ ũraigua? Njĩra ĩrĩa ĩtageragwo nĩ ĩgwĩka atĩa? Njĩra ĩrĩa ĩtageragwo nĩ ĩgwĩka atĩa? Ndaimono ikĩendaga. Haleluya. Kũrĩ ũtonga witũ nyitĩirwo mĩgwate. Haleluya. Nĩ warekererio. Indo citũ itikũra na itikwanangwo, na itigũkorwo moko-inĩ ma athuri amwe na atumia amwe. Nĩ twarega na twaiga bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo, tũrĩ moko-inĩ ma athuri na atumia, na njĩra ĩyo maragerera Jesũ witũ amĩgerere, Jesũ witũ amĩgerere, atuake mĩnyerero yothe, itũũra rĩake racirĩ ingĩrĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩkũingĩre na matigũthiĩ Uganda, o gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ no kuo mekuonera ũhotani wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. O gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩkũ? O gũkũ no kuo Ngai ekũrutĩra wĩ. Haleluya. Ngai arotũteithia. Ihinda rĩa kũgoca. Ndegeire kanitha Filipi, ndĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa Rama, gacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ya tũũra, na wendo ũingĩha wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnjio Rama na kũrũĩrĩra. Niĩ angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro, ndirĩ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ya tũũra, na wendo ũingĩha wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnjio Rama na kũrũĩrĩra. Akĩmahunjagia nĩ wũiru na ngarari, angĩkorwo njega na rĩngĩ wendani, amwe meciragia nĩ mekũingĩrĩria, niĩ ndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ya tũũra, na wendo ũingĩha wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnjio Rama na kũrũĩrĩra. Naguo ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe, gũtuĩke tata wa mũgwatia thĩ yothe, mũtia rũciaro rũrũ rũramu rũtũrĩku, gũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ya tũũra, na wendo ũingĩha wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnjio Rama na kũrũĩrĩra. Niĩ ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe, gũtuĩke tata wa mũgwatia thĩ yothe, mũtia rũciaro rũrũ rũramu rũtũrĩku, gũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ya tũũra, na wendo ũingĩha wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnjio Rama na kũrũĩrĩra. Wapi shangwe kwa Yesu.
Ay,
kathio gathio tuonana kathio gathio akanine raruanake tuonana kathio gathio tuonana kathio gathio akanine raruanake Onyarirwo na kumendwo yaria mathaire oroama nĩigakinya mũico hĩndĩ ĩyo tuonana na kathio gathio tuonana na kathio gathio tuonana kathio gathio akanine raruanake tuonana na kathio gathio tuonana na kathio gathio tuonana kathio gathio akanine raruanake tuonana na kathio gathio gokinyokia okahora matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngahurũka na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nĩ mũgatero mũnyotoria niĩ ndikahũta kana yothe rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga niĩ ngomĩrĩria ngarathimo ngakinyokia ruge nĩ wega Ngai mũtongoria nĩ mũgatero ndikahũta nyota nĩ wega Ngai mũtongoria nĩ mũgatero mũthenya ũrĩa mũnene wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke ũrĩa nĩwe arĩire gũcoka kwa Mwathani mũrathi ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩmĩige Yes. Akora mũtumia Mwathani akĩmũhoya maĩ ma kũnyua mũtumia akĩmwĩra na niĩ Mũsamaria ũkiuga ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩmĩige niĩ Mwathani wanyu arĩa matetĩkagia mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia kĩũngano-inĩ kĩa Baba twatũũra ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ ũremi wanyu ũthaka ya igũrũ Mwathani mũnene na mũigana agĩthĩte raithĩ na maithori Mwathani mũnene na mũigana agĩthĩte raithĩ na maithori nĩehumbĩte nguo gũthaitha Ngai ndakeigathe nĩehumbĩte nguo gũthaitha Ngai ndakeigathe Hallelujah. Mũrĩithia gakena rĩrĩa kona nĩciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ mũrĩithia gakena rĩrĩa kona nĩciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo thakame yothe
Ndeinagira Ngai wakwa Ngai wakwa nĩ ahotaga Ngai wakwa nĩ ahotaga matukũ mothe haleluya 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 mothe haleluya haleluya Kurogera Ngai wakwa Kurogera Ngai wakwa matuko kurogera Ngai wakwa kurogera Ngai wakwa matuko haleluya haleluya Ngai wakwa nĩ kĩhooto Ngai wakwa nĩ kĩhooto Ngai wakwa nĩ ahotaga Ngai wakwa nĩ ahotaga matukũ mothe haleluya haleluya Tembea tukuone Yesu tembea tukuone tembea Yesu tembea tukuone Yesu tembea tukuone na iwe shangwe na iwe shangwe na iwe shangwe na iwe shangwe Sara sara Ngai serotura bime Sara sara Ngai serotura bime Daimono sioboka Daimono sioboka Daimono
sioboke kedaimono sioboke sioboke iliefio kedaimono sia madhina kedaimono sia merimo kasioboke wapishange kweye. Hallelujah. Chezea Yesu, cheza kwa Yesu, chezea Yesu maana ni mwema. Hallelujah. Inua Yesu, inua Yesu, bendera ya Yesu naraliroka. Wanana bakara donara nekiada koyo bendera ya Yesu naraliroka. Wanana bakara donara nekiada koyo bendera ya Yesu naraliroka.
koimbura gukunda rina ihinda rĩkwambata matu-inĩ ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. We mathangania na ngaja na thiea na mũthia thigari cia ngoma wĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua-tha. Haleluya, haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Marakara mangai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tambura. Ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩkoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngara maikania kuwe na matawa makanio no taibusha rĩa ritho gĩũka kũira theru oime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. We mathangania na ngaja na thiea na mũthia thigari cia ngoma wĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua-tha. Haleluya, haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. We marakara mangai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tambura. Ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngara moikania kuwe na matawa makanio no taibusha rĩa ritho gĩũka kũira theru oime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani no tũthagathage tũumbe riri waku. Twagũtĩĩa mũno we Ngai mwene hinya, we Ngai mwene ũhoti. Tũrenda gũkũmenyithia njĩra cia bũrũri ũyũ nĩ ndenderũ, itiragereka, itiragereka. No we wĩ Ngai, we wĩ Ngai bũrũri-inĩ ũyũ, wĩ Ngai bũrũri-inĩ ũyũ.
hotanĩra ngĩa ciaku, hotanĩra thĩni aku, hotanĩra ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa na athuri a ndigwa, hotanĩra arĩa matarĩ hinya, ona hotanĩre kiugo gĩaku, hotanĩra bũrũri ũyũ Ngai, tũhotanĩre twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ũcirĩirwo, nĩ ũbangĩirwo, nĩ kũrĩ andũ mawatũrangĩte na makaũgayania, no ũguo tiguo kũrĩ. Tũrĩ moko-inĩ ma gĩkundi fulani, ndũrĩ moko-inĩ ma athuri amwe na amwe, ndũrĩ moko-inĩ ma atumia amwe na amwe, wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njĩra iria tũrona ta itangĩgereka nĩ ikũgereka nĩ tondũ wa hinya waku. Kũrĩa tũrona ta gũtangĩgĩa njĩra nĩ gũkũgĩa njĩra nĩ tondũ wa hinya waku. We nĩwe Ngai bũrũri-inĩ ũyũ, we nĩwe Ngai njĩra-inĩ citũ ciothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai bũrũri-inĩ ũyũ, nĩwe Ngai biacara-inĩ citũ, nĩwe Ngai mawĩra-inĩ maitũ, nĩwe Ngai riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ, nĩwe Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku ũturanĩre hamwe na igongona rĩa gũcokia ngatho, ũnyite na guoko gwaku kuorĩo. Mwathani Jesu nĩ agoka na rũhiũ rwa magetha na gĩtĩ kĩa mwago wake na thiga cia igũrũ nĩcio ndungata cia watho wa kanua ka Mwathani ndĩigekĩrwo indo cia mbara ciuge ndũ ciĩtwo nĩ ũkona ndũrĩrĩ ciothe iria ikoima gũkũ thĩ ciĩ hamwe na ibu gĩtina kĩa irathi Jesu nĩ agaciamũrania tondũ nĩwe mũrĩithi amwe matwarwo na arĩa aingĩ maikio kaĩ arĩa magaikio mwaki-inĩ nĩ makarĩra morie nĩrĩ Mwathani wana thiĩ na nduone akũhurũka kana kĩndũ gĩa kũrĩa ndokĩire ngoro-inĩ ngĩaga nyua igũkena na kũrathimwo nĩ ngoro iria reri iria irĩ makanua niĩ nĩ ikerwo nũmĩrĩra nĩ inyuĩ mwendetwo nĩ awa ũkai mũheo rĩrĩa mwa
ndungata cia makanua ka Mwathani igekĩrwo indo cia mbara ciuge ndu. Thank you Lord. Moko-inĩ maitũ twĩna magongona ma ngatho, twĩna icunjĩ cia 10 ona twĩna sadaka, tũcinyitĩte na moko maitũ morĩo no getha tũteithie na tũgocithie rĩtwa rĩaku. Wĩgocithie na indo ici tũnyitĩte na moko maitũ. Nĩ kũrĩ mehokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, matangĩtĩkĩra kũhenania kĩgongona-inĩ gĩaku. Marathime Ngai. Nĩ kũrĩ marutaga sadaka na gĩkeno, Jehova maheanaga makenete. Confirm kiugo gĩaku ũrĩa kĩarĩtie igũrũ rĩa kũheana andũ aku makenete thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Ũmarathime. Andũ aya nĩ merutanagĩria mũthenya na ũtukũ, na kĩrĩa matigagia, kĩrĩa marutaga nĩ kĩrĩa maheaga. Gũtirĩ igongona rĩingĩirwo nĩ kĩgongona, hinya na ũhoti reke wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge nitiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ngĩkĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ihaga rĩa goro. Ndokoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrehere mothe ngĩgwĩtaga Baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũraine na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrehere mothe ngĩgwĩtaga Baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Nĩtiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre
Gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba Tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkora ithuĩ na tũkĩgimara, ĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Ũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ũtonga wakwa nĩwanjĩrire, Nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna, ũrehere mothe ngĩgwĩtaga Baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩrete kwarĩria. nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno, Ndorete igũrũ ngone wega wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai, marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. ũtonga wakwa nĩwanjĩrire, Nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna, ũrehere mothe ngĩgwĩtaga Baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩria. ndietiga kuga Baba nĩ wega, Tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa kũrĩ. Nĩndacokia ngoro mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũra goro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. na niĩ ndũre. Ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Amen, amen. Ndugeke tũcokerie Pastor Lucy atũrĩkĩrie hau haha. Hallelujah. Ngai amũrathime. Mũtigĩũkĩre. Hallelujah. Ithe tũtiakena nĩ kũigua kĩrĩa gĩtũmaga njĩra ĩyo yage kũgereka. Hallelujah. Tũtikĩre Ngai ahithe ũtungata ũcio. Tumũra kanua gaku. Ĩra Ngai ahithe ũtungata ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa ndungata yake, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtungata, nĩgetha ona rũciũ noke na matukũ atatũ no tũkwĩrwo kũrĩa ngoma ici thũku ihingĩte njĩra, nake ahumbĩtwo ũhoti na hinya wa Ngai kũgerera itu rĩake. Arĩthiaga akaharũrũka thĩinĩ wa ndungata yake, Jesũ thĩinĩ wa ndungata yake, nginya ngoma icio ikenyihia na igathaithana itikae kũninwo. Ngai nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩrutaga Ngai nĩ tũraũtĩa na tũgagũcokeria ngatho. Nĩ wega tondũ nĩ twamenya nginya kũrĩa gũtũmaga maũndũ maitũ mage kwagĩrĩra Mwathani, atĩ nĩ njĩra ĩkoragwo ĩhingĩtwo. Mũrĩithi mwega, thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũcio ũrĩa wa ũtungata kũhĩtũkĩra ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wake, ona twagũthathaia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩkwĩra nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa ũmũhũthĩraga mũrĩithi mwega. Ona rĩu no tũgũkena nĩ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũmũhũthĩra. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ twatumũra na tũnua twitũ Mwathani, ũrĩa tũkwenda ũmũige kwenda-inĩ gwaku mũrĩithi mwega. Onake Jehova Ngai njĩra ciake ũcihingũrage mũrĩithi mwega, nĩgetha rĩrĩa aimagara kumbuthũra ngoma ici ndagataũkĩke na ndakamenyeke.
twambararia moko maitũ mbere-inĩ yaku mũrĩithi mwega tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũmũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru hamwe na mwĩrĩ wake na indo ciake na andũ ake othe tũkiuga andũ ake othe ona ithuĩ tũrĩ andũ ake tondũ twĩhokeire atũrĩithie na atũheage mũgate twakwambararia mũno na twaiga wĩ mũtheru twakwambararia mũno na twaiga nĩ ũrĩ hinya twakwambararia mũno na twaiga wĩ mwĩhokeku twatumũra na tũnua twitũ twaiga Bishop John Gĩthire nĩ mũrathime twaiga Bishop John Gĩthire nĩ mũhotanĩre twaiga Bishop John Gĩthire nĩ egũthiĩ na mbere kumbũria thiri twaiga Bishop John Gĩthire nĩ egũthiĩ na mbere na gũtoorania twaiga Bishop John Gĩthire njĩra-inĩ ciake nĩ ikũhingũka twaiga nĩ mũrathime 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 twamũtigithũkania na thĩnjĩri Ngai arĩa angĩ othe twaiga ũyũ nĩ mũrathime ũyũ nĩ mũrathime ũyũ nĩ mũrathime ũyũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaiga ũhoro ũcio Ngai ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo rũirigo rwega nĩruo twetia ihinda rĩngĩ Mwathani ona rĩu no tũretia rũirigo rwega Ngai no tũretia rũirigo mũthĩnjĩri mwega security ya magegania Mwathani ũgitĩri wa mwanya kĩgongona igũrũ rĩa ndungata yaku mũrĩithi mwega twaiga nĩ mũrathime ciana ciake nĩ ndathime family yake nĩ ndathime indo ciake nĩ ngitĩre ona arĩa othe mamũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho Archbishop John Gĩthire Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ tũmwendithĩrie matukũ maingĩ twakwendithĩria mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo ya thayũ na ya gĩkeno na mĩrimũ yothe ĩũmbũke thiĩ biũ in Jesus name amen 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 hallelujah kei tuikare thĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe rĩu tondũ kuga atĩ ndũgũka kanitha-rĩ ũguo waigua nĩguo ngĩaigua wĩ harĩa TV-inĩ tũtigĩũkage kanitha tũkenete na tũkerutanagĩria nĩgetha mũndũ agoka akeyoera harĩa he hake ageni aitũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩanyu arĩa mũtarĩ muoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩngĩ guoko igũrũ wageni wetu haleluya ũkĩrai mũke mũgeithie kanitha katika nyumba ya Bwana ũkai mũgeithie kanitha mbarikiwe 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 sana urarega gũkĩrana no ũkorwo mũthĩ nĩguo mũthenya waku wa ihonokero karibu sana no hotanĩrwo nĩ Ngai Mwathani agocwo amen agocwo rĩngĩ niĩ njĩtagwo Selina Njeri nyumĩte kũrĩa Athiriba na nĩ njũkaga monthly prayer no ndirĩ ndoka Sunday ndamũgeithia Ngai akũrathime kana gaka nĩko reke njokie ngatho tondũ Archbishop nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra ndĩna kana ndwarĩtie kana gaka getagwo Njeri na nĩ njĩtĩkĩtie kwĩna hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ njoketie ngatho Ngai nĩ wega tũkoretwo tũgĩthĩnĩka nĩko ona nĩ kĩũndũ kĩrakanyita gĩgacoka gĩkora gĩkakanyita tũkahoya gĩgacoka gĩkora niĩ ndaigua ũmũthĩ nĩ ngũkinyanga kĩgongona-inĩ
Salimia. Salimiana. Bishop John Kidire. Bishop John Kidire. Salimia usiogope. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Grace wa Irimũ na nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ. Reke njuge rũcinĩ nĩ ngũhunjagĩrio nĩ ngoma tondũ he ihinda rĩgũkinyĩte ngaigua ndirenda gũka. Ndacoka ndera Saitani hinya waku nĩ mũnine. No ũmũthĩ no nginya thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen, amen, amen. Tugacoka kũhunjĩrio nĩ ngoma. Kĩhunjio kĩa ngoma kĩrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ kana getagwo atĩa gaka rĩa gĩthũngũ Yeshua Jeri. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndarekereria hinya waku igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndamũgaithĩria ũtungata na ũthĩnjĩri na ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mwana ũyũ ruo rũrĩa akoretwo akĩgerera thĩinĩ wa ruo nĩ rwakinya mũthia. Mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera thĩinĩ wamo nĩ makinya mũthia. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndĩretĩkia nĩwe ũhonanagia, nĩwe wohoranaga. Nĩ thengio nĩ kuohora bamĩrĩ ĩno. Nĩ thengio nĩ kũmateithia Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũthikagĩrĩria na ũkanjigua. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotio na ũrwo kumio. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ ngoretwo ngĩhoera ciĩ mathibitarĩ-inĩ na nĩ wĩyonanĩtie Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Reke njage kuonekana ho Mwathani, nowe ũkorwo nĩwe wĩho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Umebarikiwa. Semeni huyu mtoto umebarikiwa na upone kabisa, sawa? Amen. Mbarikiwe sana, mrathimwo muno. Amen. Amen. Wĩra mũraika atarĩ ararĩkĩrĩria wĩra ndathiaga na no ĩkorwo nĩ niĩ we hĩndĩ ĩyo gwakinyĩrĩra ihinda rĩa ũguo ndingĩconoka nĩ kũgiginyana. Ndwari ĩno ĩtũraga ĩngiaga na nĩ yaregire gũthiĩ. Nĩ kuona ihinda ta rĩu rĩakinya ũgatoboka karia-inĩ ihenya ihenya. No wĩ mũrathime na wĩ mũhotanĩre. Ngai amũrathime mũno makĩria. Chairman mũtigĩũke mũnyite ageni aitũ ũgeni mwĩna charity na mũmere nĩ tũmendete na moke rĩngĩ. Mwathani agocwo. Tũrĩa Ngai witũ rĩ heo goci. Nĩ ngatho ngũcokia kwĩ Ngai witũ makĩria mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa tũhete twĩta kanitha tũrĩ thĩinĩ wa rungu rwake tukĩgoca na tũkĩambararia rĩtwa rĩake. Ngai witũ nĩ mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya ona gũtũhe ũhoti wa gũka kũmũkumia ona kũmũgoca. Kũrĩ ageni aitũ Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka wega. Gũkũ nĩkuo tũgocagĩra Ngai, gũkũ nĩkuo tũkumagĩria Ngai witũ. Ngai ũyũ arotũra arĩ Ngai wanyu, nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai tuonete arĩ na ũhotani. Ona we kana kau nĩ kahonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega tũtũre tũkumagia rĩtwa rĩrĩ, twambararagia rĩtwa rĩrĩ tondũ mahinda nĩ manini na nĩ wega tũkorwo tũgĩka ũrĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ wega Ngai tondũ ti itherũ we nĩwe mwene nyũmba ĩno yaku Ngai.
waririe na ciugo cia ndungata yaku Bishop John Githire ukiuga ati haha ni haku haria hamure Mwathani ti theru Ngai ni tutaukitwo na tukaguukirwo ati haha ni haku hamure ni wega Ngai tondu tuoka tutitikanĩtie Jehova Ngai ni twauraga tuoka turi arwaru Mũrungu ri tha ni gutuhonio tuhonagia tuoka turi na mathina matiganĩte Jehova Ngai tuticokaga toria tugukite Ngai witu rokiheo goci no roheo hinya ni wega Ngai ni undu wa tha ciaku ni wega Ngai ni undu wa thuri na atumia anake na iritu ona ciana nini irio tugomanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Ngai na ũndũ ũmwe tu o wa gũkũgoca na gũkwambararia Ngai Jehova Ngai ũrotura Jehova tuhete hinya ti theru hinya umanaga na kũrĩ we Ngai tũtingĩhota ithuĩ ene Mũrungu ũrĩ tha no nĩ ũndũ wa roho waku mũtheru ũrĩa ũratũharũrũkĩirie Mwathani nĩ tũtuĩkĩte Ngai ya gũtorania Mwathani na tugĩte tũrĩ atoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai ũrotũtongoria na ũtwĩke wega Mwathani mawĩra-inĩ maitũ Jehova Ngai nĩ tũkuonete Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ Mũrungu ũrĩ tha nĩ tũkuonete Ngai witũ ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ Jehova Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ mũthamaki ũrothiĩ na mbere gũtũhe hinya ona gũtũhe ũhotani Mwathani na kũrĩ we Ngai nĩwe twĩtiganĩirie na kũrĩ we Mwathani ũtũrũĩrĩre na ũtwĩke wega Mwathani o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen amen amen. Jesu anenehe Ngai witũ akumio thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ atĩ nĩ twahunjĩrio kiugo twerwo kũrĩa kũrohetwo nĩ tuohorerwo arĩa manyitĩire indo citũ nĩ ciarekererio na nĩ ũndũ wa ũguo tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ tũhetwo nĩ tondũ nĩ ma nĩ kĩrĩ hinya Ngai tũcokie ngatho Ngai mwega Ngai mũtugi Ngai mũigua-tha nĩ thengiũ we wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ baba nĩwe tũrakumia tũkagoca Jehova thengiũ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũtũhete mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova atĩ ti therũ mũthamaki wa thamaki ona ageni-inĩ marauga na tũnua twao Jehova makauga nĩ ũhonagia mĩrimũ kinya ĩtangĩhonwo Jehova Ngai wakwa na Mwathani wakwa twacokia ngatho Jehova ona nĩ ũndũ wa mwene kĩoneki gĩkĩ mũthamaki mwega ũrĩ tha Bishop John Githire mũthamaki mwega ũrĩ tha we ũmũtũmagĩra na njĩra nene na magegania Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki agatũma ngoro citũ ciũmĩrĩrie Jehova thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩao mũthenya wa ũmũthĩ Jehova atĩ kũrĩa mũthamaki wa thamaki indo citũ iregwatĩirwo mĩgwate mũthamaki nĩ warekereria Jehova Ngai ona ũtungata witũ mũthamaki wa thamaki twacokia ngatho mũthamaki nĩ tondũ nĩ twarekia kũmenya ona ũmũthĩ ũtungata witũ baba Ngai wakwa nĩ warekererio Jehova indo citũ ciothe mũthamaki wa thamaki kinya mĩgũnda Mwathani ĩrĩa thamaki na nene maregwatĩire mũthamaki wa thamaki nĩ twamĩgwatĩra Jehova thengiũ baba nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova twakĩrekereria kũrĩ we mũthamaki wa thamaki Jehova ona ithuĩ tũhe hinya mũthamaki wa gũtungata tũtarĩ na itherũ Jehova Ngai na nigetha tugocithagia rĩtwa rĩaku tũkarĩkumia na tũkarĩtĩĩa baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ marĩa twĩkĩire na marĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩka Jehova Ngai wakwa twakĩneana ndungata ĩno mũthamaki mĩkĩrage hinya mwerũ Jehova o ihinda na ithaa rĩothe Jehova twetie ũgitĩri wa matu-inĩ Jehova arotongorio nĩwe mũthamaki wa thamaki mahinda mothe Jehova thayũ na gĩkeno gĩaku reke kĩgĩage thĩinĩ wake Jehova Ngai naguo ũgitĩri waku mũthamaki ndũkanaumie ikuhĩ Jehova na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho rathimo-inĩ Ngai witũ amen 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 onawe Ngai akũrathime nĩ wega nĩ wĩra mwega mũrĩkĩtie kũruta thĩinĩ wa kanitha tondũ kũgĩa ngwatanĩro kana kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai nĩ kũrehaga gũtoria thengio nĩ rũmwe rũrĩa rũrĩkĩtie gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tuthiĩ na mbere o ũguo na tũkinyĩre hau Wangarĩ nĩ ũkũhoete rwĩmbo karibu na nduta nĩ ũkwĩharĩria Wangarĩ akĩehera nĩ mũkũhoete rwĩmbo na ngwatanĩro ya Thursday Ngai amũrathime Grace Wangarĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa andũ manjĩtaga Wamaki tondũ njikaraga camba ĩrĩa ĩ harĩa Mwathani agocwo nĩkuo nyandĩkĩtwo Ngai aramũrathima na mwĩke wega nĩnjendete Kristo wa Ngai nĩngwĩriragĩria mũgambo ũkũnjaragĩria mũno ũtukũ na nĩ wega kwaria tondũ nĩ kwega baragĩria ũhoro wa atumia ndĩ ũmwe wao tondũ ndirĩ mũthingu Mwathani agocwo Ohoro tuthome thĩinĩ wa Thaburi 50 verse 20
tũgatuma tũnua twitũ na nĩgetha Ngai twatũririka nĩkĩ tũtiaheo mahoya tũtumie tũnua twitũ ngũrutaga ngero atĩ tũhingagĩrĩrio irathimo citũ nĩ tũnua tũgũtũra gũkũ kwĩ ndungata ya Ngai twaragia ona tũmũteng'eragia niĩ ndanoka kũrĩ we ndĩ mũira ndanoka nditũhĩirwo ũgagĩũka ũgacoka ũkiuma hau no akĩrehe mwana kana wakĩrehe ũgacoka ningĩ ũgathiĩ ũkenda kũmenya gwa kahũra gũikaraga atĩa mwathani agocwo irathimo citũ ciothe ikarũgamĩra ha Ngai nĩ agĩkĩranagia na andũ arĩa mena ungumania na maũndũ maingĩ egũgĩkĩra agĩthikũ rĩu we ũkutitikire wakĩrehe kwĩ bishop wacoka wakiumagara na akũrekereria wagĩtitika ũnogete nĩgetha ũgĩthiĩ ũtware gwaku ũkinya na haha wacamania na mũtumia ũkamwĩra nĩ ũramenya Grace ũrĩa hana etua mũno kũu kanitha-inĩ rĩu irathimo igagĩcokera ha mwathani twagocwo kũinaga ngwenda rwĩmbo rũu ngwendaga kũina na kĩnanda na nĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ ti rũgeni rwĩ ibabu-inĩ maya maitũ atatĩ ũnyite na guoko njikarage nawe na he mũini ũinĩte rwĩmbo no rwĩ mabuku-inĩ agagĩtagwo Kamau si mnajua ũnyite na guoko njikĩrĩrai kĩnanda niĩ nĩ nyendete kũina magũrũ nĩ mahonete eni arari agocwo tondũ nĩ marĩa mbararagia mũno atĩ ndirĩinaga no nĩ ndĩrĩinagĩra Ngai wakwa tondũ nĩ ndĩmwendete thiaga kũrĩma na mũririkane gũcokeria Ngai nĩ mbura ngatho tondũ rĩu thaa ici tũranjia kũhoya tondũ nĩ tũratwarĩirwo andũ nĩ kĩguũ na nĩ twerwo maũndũ ma Ngai no mekĩke na twanjie kũrĩra nĩguo twerwo Ngai nĩ ekaga maũndũ na tũkanjia gũtetia ngoma tũkiugaga nĩ ngoma no nĩ mbara tũreka atĩa tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtwehereria rũkũngũ na gũtũhe maĩ maraura mĩciĩ-inĩ itũ na magatũingatĩra na tũkahanda mwathani arogocwo haya ũnyite na guoko ikarage nawe ĩkuĩire mũtĩ wakwa wakwambĩrwo ikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũteithie kũhotana mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe harĩa ngũhĩta ngĩnyona ũkĩona ũru no ũhithe mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ aurũkia wendo-inĩ wake mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe harĩa ngũhĩta ngĩnyona ũkĩona ũru no ũhithe gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakahĩmbĩria na moko
akĩina ndoga ũigue ũndũ nĩ thĩna waku tondũ niĩ nĩ ndutetwo nĩ ndandi gũkorwo na ũrũme niĩ ndĩ mũtumia Shujaa na nĩ ndĩtĩagĩra ũhoro ũcio tarekei ndĩmwĩre we ũrenda kũigua ũru ũigue na ũthiĩ ũkiugaga ũrĩa ũkuga single mother nĩ matũragia kiugo mataigĩtwo Mwathani arogocwo na makarathimwo na mageka maũndũ manene niĩ ndĩ single mother ũtaigĩtwo nĩ mũtumia mũthuri ona kana akaigwo nĩ mũtumia ithe atumia matiraigana na niĩ Ngai nĩ andathimaga kwoguo rĩ kiugo gĩkĩ ndĩrauga ti kwĩgana ndĩregana ndĩrenda gũkwĩra we wĩtuaga no ũthire kwĩ mũthuri nĩgetha ũndũ ũngĩtukania Ngai no tukanie okorwo nĩ ũrahika tondũ na mũndũ tani angĩkĩenda mũthuri no eki atĩa no ahike ithe tiguo nĩ mũrona ta ndĩ mũcong'i ona ndĩ mũkũrũ ũguo no nyone mũthuri no ngatua mũthuri ũmwe na wakũnjigana nĩ Mwathani na nĩ ndarĩ mũhiku nĩ mũraigua nĩ ndarĩ mũhiku mĩaka tene na ngĩrera ciana ikĩigana ndĩ wiki na ngiuga ndikerirĩria kũhika na thuri nĩ ega tondũ mũciĩ ũtarĩ mũthuri nĩ mũritũ no nĩ ũhotanagĩrwo nĩ ũrĩa ũtarĩ nake ndakamũte tondũ nĩ igua atumia nĩ matũra tondũ rĩngĩ ndũkũhota gũtũria ta Grace no ndĩrenda kwĩra single mother ciacio meitaga single mother kwĩna Jesu matu-inĩ na no wage kũhũra thimũ kũrĩ athuri ũhũre kwĩ Ngai na kũhe kira kĩ tondũ okorwo mwana ndaremaga wa single ona wathi kwa mũthuri na mũtumia no gũkora mwana mũremi ndwari ciũkaga every where rĩu we nĩwe kwĩamũrĩra niĩ nĩ ngwenda Ngai ũrũgame na Jesu rĩu niĩ nĩ ngenaga na ngacokia ngatho nĩ kwendwo nĩ Ngai na ngacokera ndungata ya Ngai gĩtĩo mũno nĩ atũrutaga wega na nĩ atũrutanagia tũikare wega ũrĩa ũkũigua nĩ ekwenda aikare no igua ndũkwenda wĩika na wĩigua nĩ ũkwenda we Mwathani twagocwo na twĩna ndungata itũ haĩtagwo niĩ ndĩ mũtongu niĩ nĩ ndamũkĩrire irathimo kwĩ mũthuri niĩ ndirĩ kĩndũ itarĩ nĩ ngaratu Mwathani aromwĩka wega amen Ngai akũrathime Ngai nĩ ahonagia magũrũ onawe maku maimbĩte nĩ mahone wangarĩ okaga haha kanjĩra rĩu maya ngũmeka atĩa maya hĩndĩ ĩmwe ndamwĩrie tagera ĩno thiĩ kũ ũthiĩ obici ngeke atĩa ũkamathitake ndũkaige ũndũ uge ndoka kũmathita agĩthiĩ akĩnjĩra ndwara ngĩmwĩra nĩ tũgĩthiĩ twakinya hau ndamũtigĩire hau akĩingĩra githĩ ndararaha Ngai onawe magũrũ marwarĩte Ngai nĩ ahonagia magũrũ nduta nũyũ ngĩrĩ haha Mwathani agocwo ndĩrenda kũina na rwĩmbo rũrũ nĩ ithaithana he Ngai Jesu we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara inene nowe wa kũhonokia ithamba rĩrĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa yitĩra muoyo wakwa
wa ngwatanĩro ya Thursday. Mwathani agocwo. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Thursday, tũkaga kĩgongona-inĩ Thursday kwanja thaa 7 nginya thaa 10. Ona wĩ karibu sana mũkage ngwatanĩro nĩ tondũ nĩ twĩkĩranaga hinya tũkĩhunjia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na Ngai wamwe amũrathime na mwĩke wega. Tũrenda kũgoca Mwathani na rwĩmbo nĩ tondũ nĩ wega ũguo. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga, aya matirĩ ũhinga kana Mungu, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩte
harĩ na mũndũ uma na ũndũ no ndanearia. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkĩra nĩgetha tũrathimwo nĩ ndungata ya Ngai, na nĩ ngwĩhoya twarĩkia tuoe promo. Athuri, atumia ya monthly prayer na tuoe ya youth. Kwĩna gĩthomo kĩa youth mweri 15, 16, 17 na athuri nĩ harĩ mũndũ ũĩ kũrutana. Karibu sana turute ayuthi aitũ na tukanjia na ciana cia mĩaka 10. Tuthi ũguo no nĩ makagayanio na ngurubu. Arĩa marĩ gũkuhĩ nĩ marĩ inũkaga, no arĩa marĩ haraihu na arĩa marĩ hakuhĩ gũtirĩ mwana ũrĩrekagĩrĩrio haha atoetwo nĩ mũndũ kana thimũ ĩkahũrwo. Koguo nginya ciana nĩ mũgũtũhe nĩ tondũ wa Ngai. Koguo nĩ ngwĩhoya mũno makĩria mũndũ ũrĩa ũkwenda tuoe promo nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, nao ayuthi mebange nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩa yuthi ya semina ya ayuthi. Ũkĩrai na igũrũ na no ngũmũririkania o rĩngĩ ona tũkĩaga promo ũhoro wa mweri 3 mweri wa 4 tugoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa mawĩra maitũ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngire tutithiĩte wega. Ũhoro ũcio wa gĩthomo kĩa yuthi ngwenda mũbange arĩ inyuĩ na mwĩtane ũrĩa gũkarugwo, ũrĩa gũkarĩo, ũrĩa ciana igaikara, muoe jukumu ĩyo tondũ mwĩna ũhoti ũcio. Bwana asifiwe sana. Kana mũtingĩhota kũbanga? Mũtingĩhota kũbanga? No nginya tũkorwo na gĩthomo kĩa ayuthi tondũ last year tutinakorwo na gĩthomo kĩu nĩ tondũ wa ihenya rĩho rĩrarĩho rĩtarĩ rĩa kawaida, na tondũ nditeng'eranagia na andũ. December-inĩ nĩ ĩkoragwo yoetwo nĩ andũ othe tondũ nĩ macindano. Ithuĩ tũtirĩ andũ tũcindanaga nakĩ nao. Ũguo mweri wena nĩguo tũgũkorwo na seminar ya yuthi. Thikũ icio twerwo nĩ our pastor, no irio cia kũrĩa nĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩka provide. Ũguo ndũgetio ona 10 wĩrĩtwo atĩ anga nĩ cia kũgũra mboga. Ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩtũiganĩte na ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩgũtũhera ciana gĩa kũrĩa, nĩ rĩgũtũhera ciana gĩa kũnyua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgakorwo akĩrĩha ona 10. Nĩ twaiguanĩra. Gũtirĩ semina tũgeka gũkũ tũrĩrĩhagia. Pastor Lucy marehirie mandeheire mbeca nyingĩ haha pastor ciaku. Bwana asifiwe sana. Tutiakĩte kĩgongona gitũ mũthingi-inĩ wa kũrĩhia maũndũ tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Irio cia ciana ona ingĩũka ciana 1000 ndingĩremwo nĩ kũmahũnia tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana tiguo? Ithandũkũ rĩrĩ rĩtingĩremwo, na tondũ nĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ Ngai wĩra-inĩ ũcio, rekei tũtige kũhũra biacara thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũhoro ũyũ tũhetwo tũhũ tũheane. Ngai nĩ aigua ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩrabatara mbeca nyingĩ iria ciana ikarĩa, na ta hĩndĩ ĩngĩ mokĩte ciana nyingĩ mũno twatagetaga ciana 300 ciokire cigana hakuhĩ 500 na mangoraga haha wabici angĩ makanjĩta guka ndetĩkirie ndĩ mũkũrũ hĩndĩ ĩyo. Gooks, sisi leo tunataka nyama na hatutaki kwenda kwetu. Bwana asifiwe sana. Na si maandiko inasemanga ukitiswa nyama usipatiane nyoka. Kwa hivyo sisi tunataka na nĩ marĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega wĩtĩkio cio ciana ciĩnaguo ũrekwo kũre. Arimũ arĩa mangĩhota gũthomithia atumia, anake, airĩtu na athuri, mwĩbange wega tondũ nĩ inyuĩ mwĩna maũndũ tũgĩcoka kũhe pastors aitũ arĩa tũkĩrĩ nao.
Uguo nĩ gĩthomo gĩgũkorwo gĩkĩa yuthi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na mũkĩhoera mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mũthenya wa monthly prayers. Tũrahotha mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ mũrakĩona ũrĩa tũwĩra tũramomorwo. Thirikari ĩno ndĩrĩ na tha. Ai, ndũkwaga kũmomorerwo kabanda gaku tondũ nĩ gakoroge ge gatĩri ge ka mahiga no ge kũmomo. Twĩ thirikari-inĩ ĩtarĩ na tha, no Ngai witũ nĩ arĩ na tha na ithuĩ. Na ithuĩ tondũ tũrĩ ciana cia kĩroho, rekei tũke tũhithe mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. He hĩndĩ ĩmwe Naikuru nderire andũ marehe mawĩra mao tũmahithe kĩgongona-inĩ. Hagĩũka mũtumia ũmwe ũtũragia ngumo ona ũmũthĩ, akĩnjĩra niĩ ndirĩ mbeca na ndirĩ ona kĩ. Mũndũ wa Ngai ndirĩ ona kĩ, no wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kwendia kagoto na mũthanga na mahiga. Nĩmo mburũkaga ngenderia andũ ngona gĩa kũrĩa na ngathomithia ciana. Na wĩtĩkio wa kĩgongona gĩkĩ nĩ mũritũ. Agĩũka na ihiga rĩmwe na kagoto kiro ĩmwe na mũthanga kiro ĩmwe, na njĩrire atĩrĩrĩ, icio na ti ciakwa, thire kũhoya customer ndĩraitĩire. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra o ũguo wanoga nĩ gũkua kagoto, noguo wanoga nĩ gũkua mũthanga, noguo wanoga nĩ gũkua ihiga, Ngai akũhũthĩrie ũhoro wa gũcikuaga ũgĩcitwara kũrĩ andũ. Thursday ahũrire thimũ akĩnjĩra rĩu nĩ arongereire rori ya 4 ya gũkuaga mĩrigo ĩyo. Kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ igongona Ngai atangĩamũkĩra rĩngĩrutwo na ngoro theru na meciria matheru na ngwatanĩro theru. Maandĩko moigaga thĩinĩ, tambai mũikare thĩ hanini na menyere tũtikambie kĩhunjio rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 9, tahumbũriai Akorinitho wa mbere 9 kwambĩrĩria oro hau 1, na nĩ njũĩ ndirahĩtia. Kĩrĩa ndĩreka nĩ ibuku rĩrĩa ndirona tarĩ na Akorinitho, humbũrangiai rĩanyu. Akorinitho wa mbere kwambĩrĩria hau 1. Nĩ mwakinya ho? Nĩ page kĩ? 1300. Akorinitho wa mbere 9. Eni. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ githĩ ndirĩ na rũtha rwa gwĩtuagĩra ũrĩa, ona githĩ ndirĩ mũtũmwo, no wĩtĩkĩtie haha ti mwĩte. Githĩ ndũrĩ mũtũmwo wa Mwathani? Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũrĩ mũtũmwo wa Mwathani? Githĩ ndionire Jesũ Mwathani witũ agatinyue maciaro ma wĩra ũrĩa ndũire ndutagĩra Mwathani ndĩ thĩinĩ wake. Mwathani erogocwo. Maandĩko maroria atĩrĩ, niĩ githĩ ndirĩ na rũtha rwa gwĩtuagĩra o ũrĩa. Nĩ ũĩ no wĩtuĩre ũrĩa ũrĩkaga wĩra-inĩ wa Ngai ũtegwathwo nĩ mũndũ, tondũ wĩna rũtha rwa gwĩtuĩra. Maruta marĩa wonaga tũkĩruta ma gwĩtio matirĩ kĩrathimo ta iruta rĩa gwĩtuĩra. Nĩ twĩtagia first fruit, nĩ twĩtagia 10%, nĩ twĩtagia sadaka, na tũgetia indo iria ingĩ ciothe cia wĩra wa Ngai. No ndũrĩ wona igongona rĩhutagia ngoro ya Ngai ta igongona rĩa gwĩtuĩra we. Tondũ wambĩte ũkagĩa na thamiri ĩna mwĩcuko, thamiri ng'ima, ĩkona nĩ mbatie gũtĩithia Ngai wakwa na indo ciakwa. Nĩ mbatie kũruta igongona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ ndĩna rũtha, tondũ ndĩ mũtũmwo wa Mwathani, tondũ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani erogocwo. Niĩ githĩ ndirĩ na rũtha rwa gwĩtuagĩra o ũrĩa ngwĩka. Ta wĩtuĩre gwĩka wega
ta wĩtuĩre kũruta indo cia Ngai wega ũrorie Ngai. Bwana asifiwe sana. Anga ti inyuĩ maciaro ma wĩra ũrĩa ndũire ndutagĩra Mwathani ndĩ thĩinĩ wake. Ona ingĩtuĩka ndionagwo ta ndĩ mũtũmwo nĩ andũ angĩ-rĩ, kũrĩ inyuĩ ndĩo mũtũmwo, nĩ ũndũ inyuĩ mũtũire thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũndũ inyuĩ mũtũire thĩinĩ wa Mwathani nĩ inyuĩ rũũri rwa kuonania atĩ, na to nĩ ũtũmirwo-rĩ, kaĩ ũtũmirwo moko matheri nyũmba-inĩ ya Ngai? Kaĩ ũtũmirwo ũke wĩtio? Mũndũ githĩ ndagĩkinyagia kĩrĩa atũmwo? Nĩkĩ ũtũmĩtwo nakĩo nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩkĩ ũtũmĩtwo nakĩo wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ wathĩtwo ũke ũrute thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wĩ mũtũmwo, tũmwo na indo ciaku, ũtegũtinda ũkĩrwo nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho ũkagayania 50 ũkaiga. No nĩ ũmenyaga mwena wa mũtho nĩ 50 ya gũcokia ngatho, mũhuko-inĩ wa asati nĩ bishop angiuga ageithio. Kũgeithio bishop ageithagio na mbeca nyingĩ, no sadaka ĩrĩa ũngĩrathimirwo, igongona rĩrĩa ũngĩrathimirwo nĩrĩo ũnyihagia. Ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩrĩ kĩrathimo, na nĩrĩo ciana citũ ikũrĩa na inyuĩ, na nĩrĩo rĩrũgamagĩrĩra nginya ona aruti a wĩra othe, nginya ona mũrata wa Ngai. Rĩngĩ manĩnjwo wega no rĩrute wĩra mwega. Na tondũ wĩ mũtũmwo wa Mwathani, ĩtĩkagĩra gũtũmwo nawe ũgathĩka. Igongona rĩothe ndũgamaga haha ngetia nĩ tha cia Ngai na kĩrathimo kĩrĩa ndekagĩrĩria gĩtũmaga imũkinyĩrĩre. No thiri nĩ gwĩtĩkia wĩ mwĩte na wĩ mũtũmwo wa Mwathani, tũmwo na indo ciaku ona ũtegũtinda ũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Thiri ya ũrutani ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, tondũ nĩ ũnyitithanĩtie kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩothe ũhoro-inĩ wa maruta. Ũhoro wa ciana, ta rĩu kwĩ ndarũgamire haha ngĩmwĩra mũndũ ũrĩa ũgũteithio andeithĩrĩrie kũrĩha ciana thukuru mwaka ũyũ, gũtirĩ ona ũmwe wona kĩrĩa kĩandĩka mbaca ici nĩ cia kũrĩhĩra ciana thukuru. Bwana asifiwe sana. Chance ĩyo ya irathimo nĩ ngoragwo ndekereirie. Mũtikanone andũ amwe na amwe makĩrathimwo muge ta ũrĩa atumia amwe moigire itũũra rĩmwe, kĩgongona gĩtinjaragĩrĩria. Kĩgongona gĩkĩ bishop no gũtonga aratonga, no niĩ no gũthĩna ndĩreka atĩa? Thĩna ti kĩgongona nĩwe kũrĩa ngĩraga ngari ĩno, onawe wĩna magũrũ ma kũmĩgĩra kuo, ũrathimĩtwo nĩ Ngai, tondũ niĩ ndĩrĩ kĩrathimo hingĩrĩirie. No nĩ tondũ wa kwenda gũtũũra, ũmũthĩ nĩ tũgwĩtio ngatho. Cingĩaga gwĩtio ũkũinũka na kĩ? Haiya, cingĩaga gwĩtio kũinũka na kĩ? No gũcoka ũrũgame harĩa wambĩrĩrie kũgũrĩra andũ thwiti cia tũmĩtĩ na mandathi, kĩmeraga warĩmire tene. No indo iria ũgũtũmĩtwo nacio nyũmba-inĩ ya Ngai ndũnacirutithia. Bwana asifiwe sana. Niĩ githĩ ndirĩ na rũtha rwa gwĩtuagĩra o ũrĩa ngwĩka? Githĩ mũtirĩ agima kĩroho? Mũtigĩtuagĩre ũrĩa mũgwĩka na indo cianyu nyũmba-inĩ ya Ngai. Tarĩ o nginya mwathwo, tarĩ o nginya mwĩtio, tarĩ o nginya muoroterwo. Paulo akĩaria na kanitha wa Korinitho akĩmera mwĩna rũtha to mũrĩ andũ agima, mwĩna rũtha tondũ mũrĩ andũ ogĩ. Twĩna ihinda rĩa gũtungata ciana, tungata ciana, na ndũgatinde ũkĩmenyithia tondũ thĩna wanyu nĩ kwenda kũmenyeka. Nĩwonire mbaca yuma ndune gatagatĩ ĩgũcoretwo raini igĩrĩ? Tiga kanua. No ngarĩ nĩ ũrahe, no ngarĩ nĩ ũrarutĩra, ruta noki. Nĩ ũĩ ũngĩrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩarĩtie, kũruta ũrutaga na thiri, no kĩrathimo nĩ kĩonekaga na nĩkĩ andũ manegenage. Ngĩgũra mũgũnda ũyũ, nderire Ngai mũgũnda ũrĩa ũkahe Nairobi wa mbere ngaũruta wĩ first fruit. Mũgũnda ũyũ mwene guo
gugikika maundu manene muno gwake mucii ti ng'ang'a. Maundu mari maritu muno mekitwo ni andu ake. Ngai akindeithia kuohora mucii ucio na ukiohoka. Bwana asifiwe sana. Ndituratwarana. Mutumia ucio akinjira ni ngukuhe handu ha gwaka kanitha. Ngimwira ndikwenda uhe. Nigetha magongona makwa magetikirwo ni ngurihira mugunda ucio thogora, tondu Daudi arugamire akiuga ndikwenda kurutira Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kuheo. Ngimwira to niguo wa mbere kuheo Nairobi, njitikiria ndi urihire thogora uria uigana. Hindi ugiuka guku kuimaga milioni 2 na noguo twaiguanire. Ngimwira ndingigutunya ona 10. Ngirihira githaka giki thogora. Na milioni 2 by then no utare wona ni miaka igana mithiru. Umenya ti hindi Ngai andua millionaire mugicoka kunegena haha na muramakio ni tundu tuni. Hena maundu mangi manene Ngai ahaririirie nigetha urathimwo ni Ngai wituagire tondu wina rutha rwa gwituira. Na igongona ria gwituira ni ria mukagirwo muno gukira igongona ria gwitio. No nyite muno. Tigaga kugayania 50 mwena uyu, 1000 mwena uyu, 200 mwena uyu, ciikire ciothe bahasa angikoni ni gutwite ni cia kuru tondu wina rutha rwa gwituira. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Paulo akiariria andu aya Korinitho ari na ruo ruingi muno. Tondu niendaga andu acio marathimwo financially, niendaga andu acio mambarario no mationaga. Kiria mari nakio kiingi ni inegene. Bwana asifiwe sana. Uhoro uria ngucokeria aria mendaga kuhara ni atiri. Ika twambiriirie kihunjio ringi. Ithuĩ githĩ tutire na kihoto gia gwitagia gia kuria na gia kunyua. Kamutangiheaga itetetie. Githire na kihoto gia kumwitia. Andu a Ngai ndire na kihoto gia kumwitia. Kamutangirehaga itetetie. Tariu ri hari atumia eri uria urutaga mai maya na tissue cia kanitha na ria maheanaga tuindo tutu tunini. Indo ici no cioneke tari indo nyinyi muno. Aya, by the way, tuthogi nie ndirigite nduka ya thogithi. Wega kumwira kegwire kana netuo ona tutamba tokihura atiri gathogithi umuthi na turia tweho ni tuturiku ha mbere uguo menye uguo we urehage. Bwana asifiwe sana. Gaka ni kanyamu kanini muno, no riri ni igongona ria mundu gwituira, na riri nirio Ngai ambararagia. Riri nirio Ngai ahinguraga njira nario. Bwana asifiwe sana. No wonege kanyamu kanini, ona hakuhi mwene kurehetwo wa matauro, hakuhi mwene kurehe mai maya etwo watuma, hakuhi mwene kurehe tissue etwo wa mati. Ucio ndari kindu kingi ahothaga tiga ki no ti mundu ngoragwo njititie tissue icio, mai maya, tauro ici, thogithi ici murona ndi nacio. Haiya ndithi ya thoko ya thogithi. Bwana asifiwe sana. Ni igongona ria mundu gwitue, ni igongona ria mundu gwituira. Mbeca cia mundu gwituira kuruta thiini wa nyumba-ini ya Ngai irehage financial breakthrough. Igongona ria mundu gwituira kuruta thiini wa nyumba-ini ya Ngai lirehage utorania munene. Uhoro uria ngucokeria aria mendaga kuhara ni atiri, ithuĩ githĩ tutire na kihoto gia gwitagia gia kuria. Githĩ tutire na kihoto mundu atwaranage na mutumia wake mwitikia, ona atuo ota atumwo aria angi, ona ta ariũ a nyina na mwathani ona Kefa. Mwathani arogocwo. Githĩ tutire na kihoto kia maundu macio mothe. Tarora mundu ucio muriganitie umwire kuma umuthi ngucoka
kuruta igongona ria ngatho ria gwituira ona ritariritie ngucoka kuhotha mihothi ya gwituira ona itete ngucoka kuheana uheani wa gwituira ona itete tondu wi mugima ta wirore ciara ciaku no wina tuoko tukome rekei twarie no wina mangu ciara githe mutiri agima na muri ahonie tambiriria kuruta magongona ma gwituira tambiriria kuruta sadaka ya gwituira tambiriria kuruta igongona ria gucokia ngatho ria gwituira na ndukarute nigetha wonwo ni andu. Bwana asifiwe sana. Tambiriria gwika undu wa gwituira tondu wi mutumwo na Ngai witu agutumite tondu wi mugima. Ngai witu arakwariria tondu wi mugima. Mundu uria kuigua ki atia aigue, mundu uria gwathike ki atia athike. Ni thina. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio wa ciana ni wikirirwo na mufangane wega nginya security ifango program very tight njega ya andu athomu na andu ogi. Bwana asifiwe sana. Na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Uhonokio niki ikandu Ngai matagimaraga uhonokio-ini, kandu Ngai matagimaraga kiugo-ini. Oguo mugimaraga kuga amen na haleluya ri tagimarai ciiko-ini na mugimare kuruta magongona ma gwituira kuma umuthi no makindĩtie umuthi ni ukuona tofauti. Bwana asifiwe sana. No tigage kubunjania tu 50 tu iki tikuo no haha kubataranĩtie ati nie gwitanagwo nie ndiri hindi itokiraga gwetanwo uguo kwaja bishop akiuga ni ngeithi ngoragwo ndi hau raini-ini ya mbere. Bwana asifiwe sana. Riu ni igongona ria gwitio na igongona ria gwituira na ngoro yaku ukoragwo wi thamiri-ini ya Roho Mutheru no ukoragwo wi ngwataniro-ini ya mutumwo mugima wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Tukinyie hau haha gwitia andu ti ingimendaga mwathani arogocwo githe to tugikinyie hau ni muraigua ta muramboeka, muraigua ta muranoga. Haleluya. Tariu na ingimwitia igongona haha ati tondu ni ndamuthomithia ni igongona ria gwitia. Bwana asifiwe sana. No ungituma ni igongona ria gwituira. Ithanduku riri rikoragwo ri thiini wa maandiko matheru ma Ngai thiini wa Athamaki wa mbere 12. No ria wagundurire thiri ya ithanduku riri ni muthamaki wari mugi muno wetagwo Suleiman. Ritiaritwo rihuthagirwo o muthenya wa Sunday, rihuthagirwo thiko ciothe, rihuthagirwo thiko ciothe. Bwana asifiwe sana. Na ndukanaire kiria unyitite na guoko gwaku, ndukanaire igongona ona ririku. Ni hari mutumia umwe ungenagia muno wi bururi wa America no ngi wi bururi wa Spain. By the way, na muthuri umwe matuma nginya ciringi 150 kiria mundu ena kio kihunjio gikirika uguo ni menya uyu ma ageria gutuma ndora ya rema yoka ndora imwe. Bwana asifiwe sana. Gutire igongona riiragwo thiini wa kigongona-ini kina Ngai tondu Jesu Kristo uria twitikitie atiire igongona ria tuhera tuigana kana tigwa maandiko moigaga. Ni ahunjia maturikaga makoiga ati matikwenda mbeca cia hardware ya kiondo-ini. Acio ti a Jesu witu tondu Jesu uria nie hunjagia atiire igongona ria tuhera tuigana. Ene turanyitanira kana tiwe Ngai uria twaragia uhoro wake? Niwe igongona ria tuhera tutu na akiuga taiguai. Na thunagogi yo mari ni riakitwo ni mundu gwitwo Suleiman ati mutumia uyu ni arathimwo kuri inyuothe tondu inyuĩ mwaruta utonga wa matigari manyu
nowe one mutumia wa ndigwa oka na ngoro na tuhera tuigana tutururu tuigana nĩ tũranyitanĩra ũguo ndũkanaire igongona o rĩothe ũretũma narĩo nĩrĩamũkagĩrwo. Mwĩtũmei ũhoro-inĩ wa ciana, mwĩtũmei ũhoro-inĩ wa ũtungata wa Ngai, na Ngai nĩekũmũteithia na nĩekũmwĩka maũndũ mega. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Ngai we nĩwe wahunjagio nĩ Paũlũ, nĩwe wahunjagio nĩ Petero, na thutha wa kĩhunjio gĩkĩ andũ mendagia nginya mĩgũnda yao makarehe mbeca magũrũ-inĩ ma atũmwo. Wĩra waku nĩ warutĩkaga na ũkahũtha. Igimaria andũ aku kĩroho, igimaria andũ aya kiugo-inĩ gĩaku. Reke matuĩke atũmwo agima wamatũma makerehe kĩgongona-inĩ gĩaku, wĩra-inĩ waku. Reke tũheanage na meciria matheru na ngoro theru. Reke tũheanage na wendo, na tũtikaheanage tondũ nĩ twetio, tũtikaheanage nĩgetha tuonwo nĩ andũ. Reke Ngai kĩgongona kĩama tũheanage tondũ nĩ watũtũma, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo nding'ũri arandirikania woida ndihunjania mbia happy birthday kwa kanisa. Na rĩu rĩ ndĩramwĩra happy birthday na thiĩte happy ciake na gũkũ safari rally. Ona githĩ to mwana ta wa andũ arĩa angĩ nĩ arathire kwĩrorera safari rally atĩ to nĩ birthday yake harĩa arĩ mũtikimwĩre happy birthday. Sala duwega clip kau wega andũ aya makĩkĩra mwana wakwa happy birthday tondũ aciarirwo ũmũthĩ, na aciarirwo thutha wa mĩeri 3 tũgĩtigana na nyina na Ngai agĩkorwo arĩ onga na ngĩtigwo na mwana wakwa. Bwana asifiwe sana. Nyina agĩthiĩ mwana agĩtige. Ici nĩ cia keki. Thengio nĩ ithe mũnyinyi, Ngai agĩkũrathime. Nĩngũmũkinyĩria riboti ĩyo. Bwana asifiwe sana. Mũtikimugĩre happy birthday njega. You, how old are you now? How old are you now? 23. Happy birthday, dear Dingori. Happy birthday to you. Amen. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Nyina Nancy na woka. Na niĩ ti mbeca ndĩretia cia birthday nĩ keki. Nĩ wongerera ya njũgũna. Ici ndamũkinyĩria nĩ Ngai, no nĩ ngũrutĩra gĩcunjĩ. Atakĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩa indo cia kĩgongona akĩrĩ niĩ mũthĩnjĩri. Cirakĩrehwo kĩgongona-inĩ. Rehei mũndũ ũkwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ithuĩ tũikaraga twĩkeneire. Aciarĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa mĩeri 3 twathire kũmũiya kwao kwa guka wao na njũgũna ũtukũ. Aciari metoro na magĩtigwo noko. Ithuĩ nĩ tũiyaga ciana Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Twamagĩrire na hinya.
ni ciana ciakwa ndũngĩrora nĩ ngwĩrorera. Bwana asifiwe sana. Ambare kĩritũha mũno ũguo ndamuona nĩ ngenaga na onanie history repeat. Onanie mami witũ oimire kwa baba itũ ndĩna mĩeri ĩigana, mũrenda agĩke atĩa tũkie rĩu, na nĩ rũgano rwĩcokagĩra, ithe tiguo gũthiaga eni. Onake ndakĩrũgame haha tũmũinĩra happy birthday. Etagwo ũũ rũgama ha Catherine, mũtikĩrũgame mwĩre Catherine nake happy birthday. Catherine nĩyo Catherine Wanjiru. You, happy birthday to you. Happy birthday, dear Kathy. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Kathy. Happy birthday to you. Amen. Ngai akũrathime Catherine na Ngai agwĩke wega na akũhe matukũ ma thayũ. God bless you. Amen, amen, amen. Ati ici nĩ mũretigĩra kũrehe haha. Nĩ cia keki. Nĩ kahau mũranĩrĩra hau ha keki. Cia keki no Ngai gũgĩikio haha. Thiti cia ithe wa Nding'ũri akinyia keki. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie mĩkwĩrwo, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makigayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Pastor Lucy hoera Nding'ũri na Catherine ũmendithĩrie ũtũũro mwega wĩna thayũ. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndungata ciaku nĩ ciokire thĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Catherine na Nding'ũri. Ngai na nĩ ũmamenyereire matukũ macio ũmahete Mwathani. Twamendithĩria matukũ maingĩ ma thayũ na ma kĩrathimo. Mĩtũrĩre yao yagĩrĩre na ĩcenjie mũthĩnjĩri mwega. Mĩtino yothe ũmatigithũkanie nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na kwambia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũramendithĩria twĩ kĩgongona-inĩ happy birthday njega. Maũndũ marĩa mararĩ na thutha macoke na thutha. Gũtirĩ kũrwara hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ kuona mĩtino hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ gũthinĩkanio hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ ũru hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu nĩ gũthiĩ na mbere nĩgetha mamũgũtungate mũrĩithi mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen.
ici nowe ũgũkinyĩria mũndũ ũgwĩtwo Nding'ũri to niĩ rĩ ina mbeca thikũ ici ndiramenya ũrĩa tũrekana nacio. Haya, rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio wĩ thutha waku ũmwĩre mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ niĩ ndagũcerera ndĩ mũrata wa Ngai. Ta mũrie kana nĩendete ageni. Mwĩre nĩ niĩ ndoka na ndoka na gĩkeno kĩa Ngai na ndoka ndĩ mũrata wa Ngai, no ndakũrehera kĩrathimo. Jehova arokũrathima. Wĩ hau ũrĩa mbararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona andũ arĩa marĩ TV-inĩ itũ ya mũrata wa Ngai. Ũmere arata a Ngai o harĩa mũrĩ TV-inĩ, o harĩa mũrĩ YouTube-inĩ, nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Jehova aromũrathima. Mambarĩrie moko wega mũmere o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, Jehova arokũrathima. Merei mũiganwo nĩ wega wa Ngai na mũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na twĩna gĩthomo kĩa ayuthi na mũrĩ atũmwo agima. Mũndũ nĩ etĩkĩre gwathwo nĩ Ngai. Jehova aromũrathima. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa ũkũnyuo na mũgate ũrĩa ũkũrĩo. Ndetĩkia ũyũ nĩ mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene.
Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, tigai kwamba gũthiĩ ndungata cia Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩũndũ wakĩra hau njĩra nĩ kwemba, nyamũ ya nembera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, gĩcikio na wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana go nginya mũthia, tũrabe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnyuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha.
kiramenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho